andu othe maheo ki janjo no mundu ucio ne wikorwo akiheo na caution hai mundu roria tika mundu aheo janjo ciari muthenya umwe no ngamwira atiri ona guti ndagitari ungitikira kiona ndigutinda ngiuria ndagitari tondu no nginya wambe ukiheo nginya hindi ukahewe engi ndugithecwo hinda rimwe hamwe waheo ria mbere ri mwiri wambe react nigetha ugie na immunity uikare kahinda karia kagirire uheo yake rituike boost ono ngiheo igire cie hamwe ri iyo no janjo imwe waheo no wakiheo double na ri waheo double no wathukie no wa waste vaccine na likely wahota kugia na side effect nyingaingi gukira kuheo dose ire yagirire no takuga atiriri agikorwo dawa ya kuhonia pneumonia itagwo penicillin wandikirwo uheo 500 mg capsule imwe muthenya ri unginywa igire kana ithatu ri iyo itagwo overdose na ni ona no ikurage eni I am 61 years old. After the second jab I got a very deep serious dry cough till I had to see a doctor. Hiyo ni reaction the side effect the side effect na ni wega tondu ni akionire ndagitari na akihona iyo ni side effect na ni rare thank you muno ni rare Kamau oi mundu gwitwo ndagitari Mwangire ni umwe wa aria magwite kiharo-ini gia gwetha gite kia gavana kia Murang'a neguo koguo hindi ria egukinya umwite okene ndamwira haha nigetha igue tondu nitumwitaga ria twina bata nake aguka gutwariria maundu megie ndagitari ri hindi arenda kura na kwariria andu a Murang'a tukwa kumuhe opportunity niki consider it done sawa no ni wega muno Kamau ni jetereire tondu ni turenda gucokia rui mukaro Murang'a na andu a Murang'a no mende kuigua Dr. Moses gucokia rui mukaro Niga ko jikarite haria mukiaria cia uteti wa Murang'a jikarite oha yaga notes ruka magwe na kiuria kiye ndagitari ruge gitikia siasa kia no ndemurio kimwe tu na taru tondu turi athece cieri ri riu no tuthia twathamitie kanua andu aria mathecetwo janjo cieri thiini wa bururi wa Kenya ni anini muno kwoguo virus ekuo muno kwoguo ona angikorwo we protected hari ona risk ati no nyite virus iyo no mitambie kwi mundu ungi neguo thigari ciaku itana bururuka ko no tukinye for example bururi ta Britain makinyete 70% ya andu kuheo janjo ri kana bururi ta wa Israel ri acio ni mathiete nginya makeheria mask so andu aingi ni athece kwoguo ri we Kamau ingekuga wariririe andu aingi maheo janjo ciuke nigetha andu aingi maheo nigetha riu ugakiathamia kanua waheo turi na ndagitari no urore ciuria ciothe ciorio haha ri ona iko ni kiuria kirahura janjo ni tuoria ona iko ni kiuria kia mundu wina guoya ni tuoria tondu ni viewer itiguo ni mundu othe ina nige na mu ndagitari ndirakena ni uracokia ciuria cio tondu riri ndurajaji mundu cio roria kire tondu roria ni hake na roria ringi handu-ini handu angi uria andu mahana ri kana uria twina information ri uhoro uria twina guo ri niguo twina guo na mundu toyo undu ni kirimu kiaguo na kiuria gitiohanagirwo na ni wega andu acio maroria tondu tene haria kabere ri kuri andu aingi muno na marega janjo ukuririkana andu bakiuga matikwenda janjo ndirona raidi uria cihana Kenya acha gwatwikite ati nirathukia ciega cia rume cia thiri na ndu cio gatuma rume magie na guoya muno na no propaganda no riu umuthi nie ni ngwenda gucokia ngatho tondu Kenyans ni mathikagiriria ona maoria ciuria icio ciuria ni macokire makimenya janjo ni njega riu ona aria ona health care workers kuri mata citengereire riu macietereire oguo thengi muno ni kugwita muthenya ungi tondu no menya twingira mweri wa mugwanja ria ukona heho ni ndu wa mahoma tutigithukanie homa na covid-19 no riu ndenda kwira mwiroreri atiriri thutha wa tafarire no ri mwena rongi wa studio kwina marigitari mangi kwina ndagitari ugwitwo Ian Chege uyu ni orthopedic specialist kwina ndagitari Kinuthia Njenga uyu ni GP kana general physician na kwina ndagitari Nduta wa Munio uyu ni ndagitari wa mirire na meko makirora mena mundu gwitwo Ndiritwa Ihura meko makirora uhoro wa murimu wa arthritis no rio ngota kunina murimu wa arthritis ukihuthira mirire miega koguo uhoro ogima mwiri Thursday kana muthenya wa ramithio ukoragwo ari kuma ithaa ria thaa 2 nginya ithaa ria thaa 5 koguo ikorwo wina gathina ka arthritis oya karamu agikomwe na mamu anyira baba wanyu tondu kwina ndagitari acio ndakwira Ian Chege na ndagitari Munio Nduta Munio na ndagitari Kinuthia Njenga makerio uhoro wa kunina arthritis kana kunyihanyihia maruru ma arthritis kugerera mirire miega ndagitari rukigio horo ni wega muno na ni wega andu
mamenye uhoro wa mĩrimũ ya arthritis na COVID-19 ndakena na muthikiriria maundu maria thirikari ikoretwo kiuga ma kwigita COVID twitikire kurumirira na county cito cia Western Kenya ona Uganda ne hinge uguo ni kuga ati twi in danger ati tondu andu no maragiuka twigite na ndikire andu a Murang'a Dr. Moses Washiko na thayo ati mbele iko sawa Kamau hadi marajuria atiriri mugeni waku akuma Molori niki kigiririo ke na watu atia mweshimiwa datu atiriri what is your decision agoka rucio rucine thaa imwe agakorwo guko nginya thaa igire ithaa igima acokie ciuria ciothe cia andu a Moro koguo ne twacira tuona mweshimiwa Kimani mubunge wa Moro oke rucio rucine ariguo. Thank you very much getugire horo rugia fiu mwiroreri thengio thie na vere na kwirorera Inooro TV titaguko kumago. Asante sana, thank you very much. Asante, thank you.